Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ya mundo tarwaraga murimbo wetagwo njuku yatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri wothe, andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Mũndũ akeiyo ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. Ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Kanitha mutheru wa Theophilus Church nĩ maragwĩtĩra kĩamũro gĩa Pastor David Mwai tarĩki 14 mweri wa December kũrĩa Mother Church itũũra rĩa Ngomongo. Wĩ mwega mũrata wa Ngai, mwathani agocwo. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Mathayo 28 mũraini wa 18 na mũraini wa 19. Jesu Kristo akiuga nĩhetwo hinya wothe wa igũrũ na thĩ. Coka akĩra arutwo ake, umagaraniai ũhoro ũyũ mwega mũgĩbatithagia andũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru.
Nenie Pastor David Mwai wa Macharia na ndungataga na kigongona gĩa Theophilus Church kũrĩa Njiro. Ndoka nigetha ngwĩtĩre kĩamũro gĩakwa gĩa gũitĩrĩrio maguta nĩyo ordination, na gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Mother Church Njatha-inĩ, Theophilus Njatha-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ? Ngomongo, Maloloi, along Northern Bypass. Ndungata ĩno ya Ngai ĩgakorwo ĩgĩitĩrĩrio maguta kana kwamũrwo nĩ Archbishop John Githiri kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo tũkĩhumba igongona rĩrĩ riri wa Ngai. Nĩ tũcemanie. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtagandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Niwe wa urathimire na
Indiria jagu watuile kwa Labani nerirwo Nikaya bata betheri haria eteire akiuga we niegwakira Jehova githĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire
Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu onaye ni turuboyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithuĩ twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwĩtigĩra no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa rĩtwa rĩaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thina ithuĩ na Ngai mutura moyo arokurathima. Andu njira ya muoyo ni mutharaba.
na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo, mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, mũrĩ oho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna ũtugi wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na wega wa Ngai witũ nĩũnjiganĩte, na ngakena nĩ kũmenya Jesũ nĩ mũrĩithi nĩ tondũ nĩ andeithĩtie wega na akamenyerera. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Twĩho nĩgetha tũtungate Ngai na twĩho nĩgetha tũgocithie Ngai. Ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo na nĩ gũthurwo tũthurĩtwo, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ amũrathime, rekei tũhoe. Wega no tugi Ngai nĩ itũiganĩte, thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Hinya waku nĩ mũingĩ na ũtorania waku nĩ mũingĩ Ngai. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku, ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ndakwambararia mũno nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩkĩte manene. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire. Nĩ ũnyitĩte guoko Ngai, nĩ ũndongoretie, nĩ wĩkĩte maũndũ ma kwĩgocithia. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ,
ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe hinya mwerũ na ũtorania mwerũ. Ndĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũhũthĩra o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Hũthĩra ta ũrĩa wanahũthĩra andũ aku a tene, ũndekeire tu mawĩhia na mawaganu makwa. Ngĩgũthaitha ngĩkwĩra wĩ Ngai, na ngĩgũthaitha ngĩkwĩra nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, na ndakwĩhokera kĩo Ngai ũtungatĩrwo kuo. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndakwĩhokera kuo Ngai ũtungatĩrwo kuo. Ndakwĩhokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamambararia na kũrĩ we nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ ona thĩinĩ wakwa. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mathayo 11 ikuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona akorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11,
magithii makira mwathani ithuĩ twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Kanitha mutheru wa Theophilus Church nĩ maragwĩtĩra kĩamũro gĩa Pastor David Mwai tarĩki 14 mweri wa December kũrĩa Mother Church itũra rĩa Gomongo. Wĩ mwega mũrata wa Ngai, mwathani agocwo. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Mathayo 28 mũraini wa 18 na mũraini wa 19. Jesũ Kristo akiuga nĩhetwo hinya wothe wa igũrũ na thĩ. Coka akĩra arutwo ake, umagaraniai ũhoro ũyũ mwega mũgĩbatithagia andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ niĩ Pastor David Mwai wa Macharia na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church kũrĩa Njirũ. Ndoka nĩgetha ngwĩtĩre kĩamũro gĩakwa gĩa gũitĩrĩrio maguta nĩyo ordination, na gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Mother Church Njatha-inĩ, Theophilus Njatha-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ Gomongo Maloloi along Northern Bypass. Ndungata ĩno ya Ngai ĩgakorwo ĩgĩitĩrĩrio maguta kana kwamũrwo nĩ Archbishop John Gĩthiri kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemania kuo tũkĩhumba igongona rĩrĩ riri wa Ngai. Nĩ tũcemanie. Ngai witũ aroneneha mũno. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ na nĩ njũĩ mwĩna gĩkeno kĩa Ngai na mwĩna hinya wa Ngai. No kũgoca tũkũgoca Ngai nĩ tondũ wa mawĩko make, no kwambararia tũkwambararia Ngai nĩ tondũ wa hinya wake, na twĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe wĩrutagĩra wĩra, na twĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe wĩhotanagĩra. Ũguo Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũiguaga, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wikendi yanyu ĩkoretwo ĩhana atĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Wikendi yanyu ĩkoretwo ĩhana atĩ? Nĩndĩrenda kũmenya ũrĩa mũkoretwo mũhana wikendi ĩyo ĩrĩkĩtie kũhĩtũka, tondũ nĩ Ngai ũtũmĩte tũkorwo tũrĩ ho, na nĩ Ngai ũtũmĩte tũkorwo twĩna thayũ. Niĩ yakwa nĩ ĩkoretwo ĩ njega na ĩna hinya mũingĩ wa Ngai, na ĩna ũtongoria mũnene wa Mwathani. Ũguo Ngai witũ nĩ akoretwo e mwega, na Ngai witũ agakorwo e mũtugi, na Ngai witũ agakorwo e mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa studio-inĩ cia Theophilus TV, mũrata wa Ngai,
na twĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, mathaa-inĩ marĩa twĩhokeirwo nĩ Mwathani, na tũkenyihĩria Ngai mũno na tũkagoca Ngai mũno. Nĩ ndona Mary Ann akiuga my weekend was blessed, learning where I am. Ngai arogocwo Mary Ann tondũ weekend yaku ĩrakĩrĩ njega, na kũrĩa ũrakĩrĩ mbura nĩ nyingĩ. Mbura ndamwĩrire nĩ kĩrathimo kĩa Ngai, na mbura ndamwĩrire nĩ hinya wa Ngai. Na gake Karo agakiuga amen amen. Ceci Joseph akoiga yakwa ĩrarĩ njega, ngacokeria Ngai witũ ngatho. Ũguo ngagoca Ngai mũno na ngakena mũno mũno nĩ tondũ nĩaramũmenyereire weekend ĩyo. Nake Margaret Wairiũkũ akoiga mine have been good, I thank God. Margaret Wairiũkũ akoiga yakwa ĩrarĩ njega na nĩrakĩrĩ na ngatho nyingĩ cia Mwathani. Lucy Wanjĩroge akoiga atĩ my weekend was great, though job kama kawaida. Ruta wĩra. Ũrenda kwaga kũruta wĩra wĩke atĩa? Ruta wĩra ũgocithie Ngai na ũtĩithie Ngai. Ndũkana complain nĩ wĩra. No igua Lucy. Stanley Wanjeri nake akoiga atĩrĩrĩ, hakwa ndĩna thayũ wa Ngai mwene hinya wothe. Amen amen. Ngai akũrathime mũrũ wa Njeri, na nĩ njũĩ nĩ mwatũnganĩra na Lucy, mũkũnjĩra kana nĩ mwatũnganire. Lois Mwĩhaki my sister akoiga yakwa ĩkoretwo ĩ njega biũ, ũndũ ũcio ngacokeria Ngai ngatho na ngamũtĩĩa mũno nĩ ũndũ wa kũndoranĩria. Ũcio nĩ ũira mwega, na Ngai agĩkũrathime mũno mũno Mwĩhaki. Nake Mwangi akoiga atĩrĩrĩ Solomon, amen. Military nake akoiga weekend yakwa Ngai nĩahete thayũ na akahonokia ngoro yakwa. Ngai witũ nĩ mwega. Military Ngai akũrathime na gwĩke wega na gũtoranĩrie. Miss Clay akoiga my weekend was good, amen. Hana Ndung'u arĩ kũrĩa Bahrain, yakwa ĩrarĩ njega, ngacokeria Ngai ngatho. Ngai akũrathime Hana, na ngwĩciria nĩwe wandokeria ka message kau, nĩngũkarora wega. Nake Julia Njerũ akoiga yakwa ĩrarĩ njega, ngumo na ũgoci ĩcokerere Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai akũrathime mũno Julia Njerũ na gũtoranĩrie. Janet Bogo akoiga I thank God for Jenny Mercies has visited my parents' up country. Ngai agĩkũrathime, na tondũ Ngai nĩakũhotanĩire, Ngai witũ akuonekanĩra mũno. Claire Jane ĩrarĩ njega na ndathime. Hilam Gathondu akoiga mine was good bishop, na shukuru Mungu kabisa, amen. Nĩ wega gũcokeria Ngai witũ ngatho na kwĩhoka Ngai. Ũguo Mr. Hilam, Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Ellen Mucene, Jesu nĩ Mwathani, nĩahonoketie ngoro yakwa. My weekend was good, amen. Nĩndakĩigua Wambui, Ngai witũ nĩakũmenyereire. Nake Wanjikũ wa Ndegwa akoiga mine was good, I thank God. Ngai agĩkũrathime Benedicta. Nancy akoiga atĩrĩrĩ my weekend was blessed and busy working and thank God for everything. Ngai agĩkũrathime mũno na gwĩke wega Nancy. Lois Mwangi akoiga my weekend was blessed, can't complain. All glory to God Almighty. Amen, amen, amen. Ngai agĩkũrathime Sarah. Nake Lois, Sarah Chuzi nake akoiga I thank God for blessings. Hey, Ngai amũrathime andũ a Ngai. Wangeci Blessed akoiga my weekend was great, na shukuru Mungu kwa yote, amen. Ngari ya kĩrathimo igũrũ rĩaku nĩ tondũ wa kũmenyererwo nĩ Ngai
na kũrĩithio nĩ Ngai na gũtugwo nĩ Ngai. Na niĩ yakwa ĩrarĩ njega na ĩrarĩ na thayũ na ngakenio nĩ Ngai. Margaret G akoiga ĩrarĩ njega na ũtugi wa mbura nyingĩ, na ngagĩcokeria Ngai ngatho tondũ ndĩ mũgima. Amen. O mbura-inĩ ĩyo Ngai nĩ ekũgocerwo kuo, heho-inĩ ĩyo Ngai nĩ ekũgocerwo kuo, tondũ indo ciothe nĩ Ngai ũĩ gĩtũmi gĩacio. Mbura, heho, snow, huho, nĩ Ngai ũĩ gĩtũmi gĩacio. Gladwell akoiga my weekend was extremely good. I thank God. Ngai witũ akũrathime mũno Gladwell na agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Inyuothe-rĩ mũrĩ arathime, na tũrĩ ũndũ tũngĩra Ngai nĩ thengiũ naguo, tũrĩ ũndũ tũngĩcokeria Ngai ngatho, tondũ ona gũkorwo na mĩhũmũ, ona gũkorwo wĩna hinya wa Ngai, kĩu nĩ kĩama. Gũkorwo weekend ĩyo nĩ ũrahotire kũgoca Ngai, kwambararia Ngai, na rĩu no ũrahota kũgoca Ngai na kwambararia Ngai, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Wanjĩgĩ nake agatwĩra yakwa ĩrarĩ njega mũno kũrĩ Ngai mwene hinya wothe. Thank you Jesus. Ona nĩ gũcokia ngwatanĩro Theophilus, tũgacokia ngatho kũrĩ Ngai. Beatrice Wambui akoiga amen, amen. All the glory be to God. Esther Ng'ang'a akoiga pray for me Bishop. May our heavenly Father bless you. Ngai akũrathime Esther Ng'ang'a, ndakũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Na ihoya rĩu wa request kĩrĩa ũbataire na ũndũ ũrĩa ũbataire, Ngai arogwĩkĩra na arokũhingĩria. Ngai ndarathima ndungata ĩno rũciinĩ rũrũ, ndamwĩtĩria hinya wa gũtoranĩrio, hinya wa gũtorania, hinya waku ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩguo ndetĩrie ndungata ĩno. Hamwe nake nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno Mwathani marĩ na mabataro, mahingĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, marũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndaneana nginya arĩa marĩ na maruo, ndaneana nginya arĩa marĩ na mathĩna, ndaneana nginya arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndaneana nginya arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ. Jehova ndagũthaitha ũtuĩke wa kũririkana andũ aku, ũtuĩke wa kũririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ, na ũtuĩke wa kũgocithia andũ arĩa marĩ aku. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai oigire teithia mũrũguo, tondũ nĩ agũteithagia gũkũ mũhuro wa riũa. Teithia wĩra ũyũ waku na ndũkanaũconore, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ngai